Turekererie na mutonyi ihogo wa Jerry na nigetha tukorwo tukiingira ikereka riu ria gukorwo tukimenya ciuria iria unjuritie mundu angiurio kiuria mutonyi mundu acokagia atia ugaga atiriri ugicokagia ura gioka tugaga mugwe wa tuko cokagia hara wokira tondu ni ndake hau nakikiho tondu no uria atiriri wathie ku mundu acokagia atia ndathie riri kuria nderorete ari ndathie kuria nderorete ati worio Jesu athire ku kuria imite ni wanjoigia mundu uguo niguo ngucokia mundu anjuria atiriri we ni uri mundu eni tondu riri ndakuria murana mundu ti murana na nyamo na hiti tondu riu nauma haha ri gukorana na mundu ona ngari ukorana haha iri ona mundu mundu kurika ni uri mundu rini nende mundu we muhiku ona aruria kiuria kiriku kiuria kiu uguo nie ni kumwa atiriri nie ndire muhiku tondu kuhika kwa mundu rumeri ni guthama mutumia ndigithamite no umaga kwao agathama kwao akahika nie riu ngucokia thia we ndokiuga uria ti urauga we ondu kwanyu ndi gwito mwihirito anducokerere badi ya muthe tuga atia tugire atiriri utiga gukorwo wina ngui etari na ndangiruma kindu ngui 13 gwaku na mwana umwe icio ni ngui 10 cigana 3 na irari o muthenya na mundu wacio na ciandikire mundu wa wira niguo kwina wocimeni kundu kuu kwina mundu wa kurenga niguo no the meru gurau rwaku na wina mwana umwe ati ni urauga ndukugia ungi ni garama waku no riku hau ni haru waku kiru giaku hau ni ki ni ngui ne ora wi hau uguo icio 13 riu ri reke ngurie atiriri mutonyi wauga kuriha thiri ni kucokia kiria waheirwo tondu twerirwo magetha ma mbere mothe ni ma baba riu ri ungigia ugie kairetu ugie kairetu kangi ugie kairetu kangi utaciarite thoguo hau hatiri kiuria kigukira tondu mwana uyu ri ni we wetha gote ngikoni ngati mundu ni atongaga na gatongana ki na ndu mundu ni atongaga na agetongera we mwenye ngikoni kuga atiriri gutonga na uriri gutonga na uriri niki no ko utari no mwana waku ni akagia niguo nona watongera uriri na tuga atiriri gikoyo kuga gutire muka uciarite githayo tacokera ringi gutire muka uciarite githayo niguo muka ucio tiki tigithayo koguo ri haona haha ri tikwenda gwaku wendi waku wakwa wina ki iretu riu ri ndukireke tuwe thimu igire kana ithatu turikiririe na ni joy chamo turenda thimu igire kana ithatu na nigetha tukorwo tukirikiriria no ukorwo kiuria mutonyi kiuria o giothe kigie guthathara no kuo gutharara aca gutharara ni kindu giatharara ni kindu kiaga guthie na mbere gitiri na riri koguo guthathara uhiki ucio ni watharara nduma na ikeno ria tukwendaga ni haya reke tukorwo tukioya thimu na nigetha ukorwo kiaraniria na mutonyi ukorwo kiuria na nigetha tukorwo tugithie na mbere hello Sami we yo good morning ni horo ngana kisi alagito tamia samte kikuma oha mwena wa skulu ajigora mwena wa baadhi dikenda gwita uguo mundu ngenda kwita gicuke wa mbegwa mumbiri wa bare ya njoki niguo hamari kamere mawathani thi wa mwaziga niguo ekaisa miathiko we ndukiurie mutonyi kiuria ndirakuigua ni uratinuka mutonyi munuri lai no ngwendaga njori atiriri tondu ndaigua mwana wa mbere na wa keri ucio wakire nake ungihikia mutumia wa keri mwana wa mbere ukurutira o ngai na uyu ungi wa mbere no akirutire o ngai kana hihi mutumia wa keri mwana wa mbere akiri waku ugigicokerie ngatho
na ngire mutonyire ageithie ni athuri kiama kuma na ikuru mari haria mwena wa Kienda atia maninyaga na tiga ndigunda makiumaga Kameme abe thank you no anyita kiuria kiega na kituo thimu ingi hello uhoro waku gutire na urwi ni digitwo Kariuki wa Gatanganaga niguo Kariuki kuhana atia gutire na urwi heho riu we tondu ni wakiregire kugira tanja ri niguo kuoya ndirekera thogithi ithathatu umuthi ni tukuona kana ni tukuona mundu ni sawa ukuria kiuria kiriku riu kwenda mutonyi ye kugeithia ya itheka kamukirage ndiko na Gatanga riu ni ngona kuga atiriri rocio wa guthathara ri ndegwa twari tuhani niki ni gwitu turieri tu nie na brother yakwa itagwo kama ikore kiasu tuko turieri na ngenya ni kigatumira turieri no ani hakiri ni cia kune tigoga tari yari nie ngacokia tondu turieri nie umenyera ngitigakiria athire kana ni ndeciritie uru kana ndi jojo aya reke tuigue ndaigua theka no ndinanyita kiuria kiu Kariuki ni ugucokerio ni mutonyi sawa Eunice we wa Githogori yo Githogori ne people people tania ni ndaigua ta orauga ati mundu ni akuona marono ku Kariuki ndari mundu ona ni ndigo kibawe na handu rethera andu ndigo gietha Kariuki Moke tumuohithanirie haha riu tondu inyuĩ mutire na mundu nake ndari na mundu hau hatire na muria aiya mutonye hau ndi haha no yoguka divati maundu ate wagacio ya divati maundu na uko wakara bore akirete haha ngirete haha ndikwaria mwerane no we mutumia muge we Gagio muno mutonyi no ageithio ni Yuni ndageithio kiri wega Yuni kiuria ni kiriku Allo kiuria ni kiriku muthi ngoragia atiriri tondu ni akiuga mundu aciare ciana ithano ri ni athakire hethire ri na ithuĩ Agĩkũyũ twatuire athũngũ tũciarage kamwe kana twĩrĩ rĩ nĩguo rĩu no tũkorwo twĩna mũgiro kana no tũkorwo twĩna thirĩ tũngĩkorio kana nĩ atĩa gũthiaga na mbere reke atwĩre aya thengio mũno Yuni tũrĩkĩrĩrie kĩũria gĩa Kariuki nĩ kĩrĩkũ gĩa gũthekia kĩrĩa gĩatũma katikane areciria wega hau gakagwĩciria nĩ watũma nĩ areciria wega ndarĩ na kongocity rĩu we nĩ arora ndareka atĩa no ma nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo maciarirwo marĩ erĩ rĩ arenda gũikara atĩa nake aikare nake ciare ciana cigana nĩguo arenda ũguo ti wega koguo rĩ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ ndakarĩha thirĩ ona mũkarĩ ndakarĩha thirĩ nĩ agatua ici ciara arĩ ona thirĩ marĩ ona mathirĩ koguo andũ matũrĩtie madeni watu walipe madeni andu marĩhe kĩ madeni kwĩna mũgiro wako wa kũrĩha deni ũrakĩmenywo nawe wĩna thirĩ tuga kũrĩa thirĩ no wĩka atĩa nĩ kũrĩha nĩwe andũ aciarirwo nĩguo ciarana waciarirwo nawe tũra ũrũraga ndwĩke ũndũ ũcio ũngĩ nake auga kũria atĩa oria atĩrĩrĩ Asamu Asamtek mũtumia wa mbere rĩ mũrĩhe thirĩ ũcio ũngĩ wa kerĩ wĩcokerie ngatho rĩu ũma nĩ atĩrĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ ona ng'ũndũ kana mũgũndũ ũkĩgaywo rĩ ũgayagwo na gĩthaku ta rĩu niĩ njĩtagwo kĩ Mĩrara wa Ihũgo Mũirimu wa mbarĩ ya Matimũ Rika rĩa Maina gĩthaku gĩa Wanjikũ hau noguo ndĩragweta atĩ Airimũ nĩkĩ mekaga Airimũ ũcio nĩ wathe wao wathe ũrĩkũ wa ũmbani one ũmbani nĩ kĩguũkĩro wĩkĩruka ũmbani wĩkĩruka na ningĩ wĩ nyũmba nyene haya okay tũthiĩ tũtikandivert hau ha ũmbani ho ngwendaga nĩ twahetwo koguo rĩ ũrĩa wa mbere ona hikia tatũ rĩ na mũndũ gũtirĩ tuĩte
ici ciara utigwo re na thirĩ hena mũndũ na thirĩ we wake nĩguo mũrĩku nĩ twambagĩrĩra kwa mũthuri nĩguo no ndarĩhĩte wa ici ciara nĩarĩhĩte mwena ũrĩa ũngĩ arĩ o na kĩ na thirĩ koguo rĩ ona ikara mĩaka 200 koguo kũrĩ andũ matigagwo na kĩeha kũrĩ aciari matũire na kĩeha tondũ matirĩ matuo na nĩho haha rũrĩrĩ rũrathiĩ na mbere naguo na gwĩka atĩa na kũhuka koguo rĩ ũkĩamba kuorota mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ wĩyorote nĩguo o mũthenya ũraigua anake macireka atĩa matiraciara andũ macoke marihe mathirĩ mũndũ ambe arihe kĩ thirĩ kiugo kĩa mũico utakanyuire indo kerita tondu riri kagwaci ka mwana wene noko kahoragia mwaki uguo ni kuga atia ndauga atiriri andu acio meko gwaku mucii ri othe ri umenye ni ene niguo no mwana waku niki ni wa gatano ni umwe ona kwa mari aciange waku ni umwe niguo haya mwana waku ni umwe ukaguga ni mwana wa nda yakwa mutuithio rathie ku mutuithio guthie riri o handu hegwitwo murungaru ni ndigitwo ni mutumia wa muru wa tata hau murungaru koguo gwetagwo nyina wa Caroline ho gathi kumuhurukia muthenya wa ndatuithia niguo tuthikionane na wengi atia wa mwambiririo njokie ciuria mugwe wotu kucokagirio urihe thiri mugwe wotu kucokerio haria wokira na andu matiga ikarana thirĩ wa guciarwo niguo nĩ ngatho tuma na mũtonyi Hugo wa Njeri twerwo andũ matige gũkorwo magĩikara na mathirĩ ũrĩhe no nginya ũciare ithe wa mũtumia nyina wa mũtumia ithe wa mũthuri na ithe wa mũthuri mwana wa gatano niwe waku koguo tige gũikara na mathirĩ ũrĩhe Ngai niwe ũreraga ciana tiwe ũreraga tuthie